Ungiona ndegeire guku ni kumenya ati maundu maria turauma namo guku ni ma urimi mukinyaniru urimi digital ni urimi wa besha na urimi wa besha no mwaka tukorwo tugicenjia na mahinda ina bona Donatus haha ni kirekaria keri tabarira yaku ya Kayu ka murimi tukiriririe titheru urimi uria tugukorwo tugikinya ikinya riu ringi bona Njoroge kwiragwo mukabi ndaturaga o haria aumerire na riki urimi ni turegeire haria no njuge thiini wa bũrũri wa Kenya sector agriculture ni ikoretwo na mathina maingi muno kuma ica ikuhi ungorona sector ya pyrethrum miaka mithiangu irari sector njega muno thriving na yana mbeca kono guririkani hanini sector yo ri 80% ya pyrethrum across the world aimaga Kenya no riu ri tikita kwa afford ginya 1%. Ugore board ta Kenya pyrethrum board ni yakuire yuri atiriri ni moira maigana makuire na kiganda kiria twarora kia baba taguo soga mtaguo textile taguo kaua taguo ithiaga yathira igatiga andu matari mawira igatiga tutari na opportunities cia mawira igatiga tu ona bururi tutirahota ginya kwihunia Kenya tukufutara focus maundu maingi tukufutara focus agriculture peke yake ona tugitigira chini focus manufacturing uhoro wa thitima na electronics na thimu ni focus agriculture no ngwire ati bwana muciri ni ari tugethaga akuruta wira kuma na nja tondu all those sectors cia kuira ri ta pyrethrum na textile na soga na icuke cio theri ni sectors cigerigite andu ingi muno taru market iri yari ho ya pyrethrum thini wa thi iri oho that opportunity is still there as we speak not exploited to na for Tanzania matata go produce tare Kenya produce miaka yo na ndigire agicinoko kinene gwatuka bururi ta wa Tanzania na tigatego ni kumahuthia kana kumamena ati membere yitu ni mareka maundu ithu tugatigona thutha no ukira mundu hande mu Kenya ri onaga ta we iguru yake no kaihe mundu ungi uraruta wira mwegega ni ate mareka hihi na ni ate tungika tondu tukoretwo na projects nyingi ma cia thirikari cia urimi cia irrigation no ndikwenda kugota cia demo na ndikwenda kugota cia project no ni ate tureka ta bururi ni ndinacaya muno mbona muciri ni undu wa kuona sectors nyingi cigikua ni education ko muno kuona tuko ku import indo ta matumbi uko na indo nyingi to ko mafuri matulugiceirie ta Rwanda na Uganda Tanzania ni mafuri methi maiguno ko methi bitu no ma tha ici ri tura import ginya matumbi na dairy products kuma Uganda tubiri tiriri ni mera meke na turate oge quantify all those opportunities tura ko exploit ri cia textile sorghum na coffee all those sectors cia kuire iria ciari booming 80s umuthi ukoro da kwira pyrethrum korone ko ya active koron no hote ko revival todo space kana opportunity yale holi ndiri yatuka exploited ginya umuthi uyu I'm telling you umuthi research ojeka pesticides ndina ndwanya gikana Kenya tugina industries cia gudeka products tukastora gathire ingi o magto hena thimo yitukumanegera product sito cia agriculture no ruri to focus on so many things to kiaga direction nitona goodwill bana muciri kuma kuri counties tofauti ugorora kama Kweni makoto take advantage ya maebe mao ona ginya the sector mai kama mege value addition ona kama tofauti ntona kama ta Muranga magaja wika kwa bia industry ya big processing but no gene muno muci bana muciri gyo na counties ki approach universities kana research institutions mateithiririo harness kana ko uthondeka products kuma potential ya mako menayo uko ne kisi mako na marigo meria tiriri how can we make good out of these marigo matoko twinamo uko nya ndarwa ni kwina waru mako peke industry ya waru mago focus mo begemo no focus o waru peke yake na tumenye tiriri nya ndarwa ni yo center of excellence ya waru kisi ni center of excellence ya marigo Muranga ni kuri coffee ni kuri iria search ugirim forita China ri kabuni ni fundaga universities make research kabuni ya gari ri ne bia university kuma negera besha kama yatiriri deda mode thie koka map na gari muthemba muna ihana no ninga kena muno ria gona county governments sige from collaborations na research institutions kana universities ini nigetha riri moigetiriri yes ithu tukoto ni iria katukoto na maruka tukoto na ki tell us tuigetiriri ni ate tukoto ukana product unique igota go compete nationally and internationally
that way ntukota go actualize the meaning kana wedi ule wali envisage to devolution no jugia atiri for now tuna counties Makueni iria ciagaria and few counties here and there ona Meru kwina kaundu mana kwina kaundu but no juge titura kinya haria twagirwo potential iria yothe tukirora uhoro wa potential no tuge atigikorwo na potential atari na thoko tondu wakijira tuthie kuria Nyandarua tuthondeke chips na crisps joke guku mukenya renda crisp kuma Uganda renda kuria kungiri wa Kenya ni turejivunira gukorwo ati twina uki witu guku kana turenda ure umete China ni tukoretwo tukiuga matumbe ma Uganda no niwe andu ni maragura matumbe ma Uganda magatiga ma Kenya ithuĩ twina wendi wa gukuria iganda citu cia urimi no juge wendi wiho no kwina factors kana itumi mwanya iratuma matumbe ma Uganda moke Kenya niki njira imwe ni bei murimi ekire itumbĩ rĩ ndenda kumenya rimwĩte kũ ũgĩthiĩ nduka-inĩ rĩ ũrĩgia atĩrĩ matumbĩ rĩ mbia cigana ũkerwo nĩ cigana ũkagũra ũtĩmenda kumenya matumbĩ maumire Uganda kaumire Kenya nĩ twagĩ tukaĩta bũrũri tũria atĩrĩ nĩ gĩkĩ kiratũma matumbĩ maumire Uganda nĩ gĩtũma nyama kana kĩrĩa gĩkiume na nja kiuge Kenya nĩ atĩa mekaga ithuĩ ũtareka tondũ tũtingĩgĩte kuma block kumagirĩrĩria mahe Kenya tondũ prices nĩcio citũmaina kĩndũ kũrĩa gĩgũthiĩ tumetaga global supply chain East African bloc ni our partners na tugigiria Uganda kureha matumbĩ ma guku kana kureha Kenya kureha guku no riri turia atiri niki gatuma Uganda na ikuraihu transport na ki itumbĩ rĩa rĩko ina goro gukira itumbĩ rĩa Kenya itumbĩ rĩa Uganda rĩkĩingĩra rĩ na raithi gukira rĩa Kenya rĩa Kiambu no ũngĩrora ta sector yo yegi matumbĩ tuonete kwa ikuhĩ irio cia ngũkũ cikoto ciongerereka prices no quality ri igathiĩ thĩ umurimi akona hũthĩra mbeca nyingĩ mũno no ngũkũrĩ production yako ĩthĩ ũndũ ũcio na other factors ri thogora wa gũciarithia itumbĩ rĩrĩ ũkorwo igũrũ atĩ mũrĩmi wĩ Kampala kana patio Uganda na kũu thĩinĩ agakorwo nĩ hota kuona itumbĩ rĩake na thogora wa raithi gũkĩra mũrĩmi wĩ Kenya utafactor issue ya transport na cost ya kurehe itumbĩ kuma kũrĩ Uganda kurehe Kenya na ũndũ mũkorwo tũgĩcũngĩrĩria harĩa rĩ nĩ atĩ mabũrũri marĩa nĩ makorwo makĩamũkĩra irio ingĩ no ithuĩ tũkorwo tũgĩcindana na ngũkũ nguga ũhoro na nĩ ũhoro wa ma nĩguo wĩho tũkorwo tũgĩcindana na ng'ombe mbembe tũgacindana na ngũkũ mbembe no yo turende tũrĩ gĩtheri tũrĩ ngima no arĩa makorwo na matoke magakorwo na mĩanga magakorwo na kĩ hihi tũngĩcenjia mĩrĩre itũ no tũkorwo ona tũkĩnyihia maũndũ mamwe tũragerera ta bũrũri tondũ nĩ mahoro wa gũcindana na ngũkũ mbembe rĩ itumbĩ no rĩrĩgĩa goro twacindana na ng'ombe iria rĩa Uganda no rĩrĩũka ta nĩ tũkĩrĩkia tũmere a Kenya ona ithuĩ twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũkĩamũkĩra njĩra ta ici marĩrie no njuge tũgĩcihũra food security ntagĩrĩirwo twĩcirie mbĩrĩre itũ tondũ icikuĩ wonete andũ aingĩ marĩaga mbembe mĩciĩ ũngĩthio mũthenya andũ marĩaga ngima na gĩtheri kana icio iria tũĩ thĩinĩ wa Kenya no ningĩ nĩ wega tũcenjie mĩrĩre itũ na ithuĩ tondũ twaga gũfocus atĩ mbembe cingĩaga nĩ twahũta tũrĩ atĩrĩrĩ atĩ Mũkenya wothe rĩ our backbone kana kĩrĩa tũrĩaga mũthenya nĩ mbembe kana gĩtheri those two things no tũngĩ diversify mĩrĩre itũ rĩ no to improve health ya mĩrĩ itũ na bũrũri ũkorwo food secure tuota ku preserve mbembe icio tondũ rĩu rĩ tũgethaga mbembe within the next few months cia kocio thĩ thiru tondũ ithuothe rĩ twarĩa mbembe no tũkĩrerwo rĩrĩ kwa indo itagwo ta ikwa mũthĩ no andũ ingĩ matiũĩ ikwa nĩ kũrĩ indo ta mwere mũgĩmbĩ indo ta icio nĩ twatereire indo iria cia kĩmerera tũicokerere na njĩra nguhĩ nĩ ũĩ wega indo icio rĩ nĩ ũtaga gwĩtiria riũa na itibatara mbura nyingĩ riu thina itũkorwo na atĩrĩrĩ mũndũ wothe mũndũ-inĩ wake ahanda mbembe we ũkahanda mbembe atĩ kwagĩa thĩna wa kwaga mbura rĩ ithuothe weka atĩa ũmĩoka rĩ ĩgatunia ithuothe ũngĩhanda mbembe rĩ niĩ hande mboco rĩ ũcio ũngĩ hande mwere rĩ ũcio ũngĩ mũgĩmbĩ rĩ tũtingĩhũta ũguo mwĩcirĩrie na mũrĩre witũ no nginya atĩa no nginya ũcenjie asante sana rĩu ngwenda ũkĩire mwĩroreri ũkĩmwĩre ũrutagĩra wĩra kũ na hihi nĩ ũkũmũthomithia maũndũ maya hihi na rĩrarenda gũgĩthoma makĩria rĩ agũkũnyita atĩa kamera yaku nĩ ĩrĩa mũthikĩria wakwa niĩ njĩtagwo Ndĩratha Ndung'u wa Njoroge nduta wĩra thĩinĩ wa University ya Mount Kenya University gũkũ Thika ndĩ mũthuthuria wa maũndũ matiganĩte megiĩ agriculture nĩ thomithanagia nĩ tũkaga soil analysis ũngĩũta gwaku tũkũ advise mbere waku nĩ tũgũgũteithia nĩ thomithanagia tũthiaga na kũu nja kũrora ũrĩa ũrĩmi ũrathiĩ na mbere advisory services na maũndũ mangĩ matiganĩte ũngĩtwĩta tũgũka na tũgũteithie thengiũ mũno
etagwo Doni na ni njitagwo Muciri FM muthuthuria mwonjoria Murimi digital. Haha tucemanagia tugatarana cia urimi digital. No ngikorwo ukienda namba o yothe kana kunyitanira na mutaaramu wa noka guku kana mundu ungiririria oke atutare cia urimi mukinyaniru, njariria kure Facebook ni Muciri FM nigetha turime kiriu tundu tweranire kurima tokuoya icembe. Okinya kiumia kingi